Turathie na mbere kumurika cia ihumo cia mihiriga tukimurika ciana cia gikuyu na mobi iria ni kenda muihuru omuthi tukimurika muiritu wa kana uria uthondekete muhiriga wa agaciku. Kundu kumwe netagwo Wanjiku na kundu kungi netagwo Wanjiku. Muiritu no ndimwete na njira ingi kindu gitagwo thayo. Kihumo kia ritwa Wanjiku gikiumana na Jiku ni kuga kio, ni mutumia wari kio. Ritwa ria Wanjiku riumite ona kukiri Njuku tondu etagwo Wanjiku kana Wanjiku. Tumurike ngumo cia mugaciku iria ni hamwe na ni itonga cia ng'undu na mahiu ni marikio kia mwanya wira-ini wa makimatha indo. Mugaru na mucera mugaciku ni thunene ya maheni. Ni mundu utendaga maundu mekwo gicinicini. Na watumia ao ni amenyereri muno na rori indo cia athuri ao, indo cia thakame. Uguo ni agiaga na thina muno riria muthuri arauga ni eguthi kuneana kanyamu kwao, muiritu ucio kana mutumia ucio narutaga thina, ukaigua kiwa ndarenda tondu ni endaga kwao mugaciku atongagia kwa muthuriwe. Ti heani muno no muno ni atana kuri andu aria mendete na aria matuainwo nao. Ni munegeni, ni anegenaga na uhoro wa gutea na gukumia athuri ao. Rwiga rwa muthuriwe rutigacererwo. Ni mendete athuri ao. Ungigutha muthuri na mutumia wake, mugaciku ni ingagirira mbara. Ni areke mutumia ndetikitie ati muthuri wa hurwo. Agikurikana na njira nene hari kwenda kuria hika. Endete muno kuria ahikite. Moyo kwao ni mendete matiumaga kwao, yani kuria mahika matiumaga kuo. Ona kuri uguo mugaciku na rwimbo no ta mai na maguta ni amu gikuyu muno meragwo agaciku ni ndogothi cia rwimbo. Meragwo matiui guthea. Rwimbo-ini matiui kwa ikinya uria rithiaga. Ni marugaga mbere ya ndarama, koguo ni mabacagia rwimbo. Hari rwimbo rwa gikuyu rwainagwo tari guthea, ukiinwo roragwo ni gucea mugoyo na matondu matiarwithiragia. Rwimbo rwa mugoyo nikio merirwo matiui guthea, ni guthea mugoyo. Matinyitanaga na biashara cia andu aria angi, nikio meragwo matiui guthea. Nikio rira rwimbo ruguthio akoragwo ari mucerere. Maugaga ati ni gucererwo macereirwo rwimbo rukiambiriria ati maikora andu makinya mao mari thi mao mari iguru, no ni kwiyaririria kwao. Na gwakinya ni wira, riria mari wira-ini matiendaga guthinio kana kwirumira. Matindete kuhoya tuihuri agitutaruru. Mendete muno gukorwo na indo ciao. Na wathuri ao arume ao ni athamaki. Athamaki mendete uiguano. Naho hao thamaki Athamaki ao ni mugoro. Muthamaki mugaciku agiraga undu ni arega. Na gwakinya ni cia macira, Aciri aria maciraga cira na matuaga macira na kihoto na matangi hakuo ni agaciku. Athuri agaciku ni mari uigiririki na ni moi wega na magataukwo ati gutire munini mukia. Ungigurana kwa agaciku onokoro wi muthini no thimwo kihakiri woneke wi mundu mugima, ni metikagira ni ugacaria indo na ni ukamurehere. Matihanyukagirira mundu. Nayo mithaiga yao yari ya kuhonia na kuhoreria, no ti ya kuraga. Ucuki ungi wa mugaciku ni ati ni ahonie marakara na njira nene. Na marakara mao riria marakara angi ni mahiukagirwo mageka kiundu mari marakara-ini, ni mahiukagirwo na marakara macio ni maririmbukaga. Tuthie na mbere na kunyitanira oro haha Kameme TV, tugithie na mbere na kumurika ciigie mihiriga kiumia giukite mathoro tamaya. Njitagwo Maina Kihumo.